Akĩhũngwo nĩ kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya kĩbũrũri igũrũ rĩa wendia wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩrĩa arĩmi maranyagĩrio nĩ thirikari, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte bataraitha ĩrĩa ĩrendeirio arĩmi nĩ kambuni ya SBL Innovate ti bataraitha ĩndĩ nĩ ndawa ya kwagĩrithia tĩri. There is no fertilizer on this subsidy program that has been distributed by SBL Innovate. SBL Innovate fertilizer is not one of the fertilizers we are distributing under the subsidy program. Linturi aroiga ndawa ĩno ĩrĩa yendeirio arĩmi ta bataraitha yaya gũkorwo yekũrĩre makũmbĩ-inĩ ma NCPB, kuona rũhonge rũrũ nĩ rũkomborithagia makũmbĩ mao kũrĩ kambuni kĩũmbe iria irehaga marĩhi ma kũiga indo ciao kuo. NCPB is not funded from the exchequer. They do business and they earn money to run or make money to run their affairs. So anybody, I would want it to come out clearly that we do not, or we have not, and we have no intention of getting the soil conditioner from SBL Innovate as part of our subsidies that we are giving. Wakumakania nĩ atĩ Minista Linturi oigĩte gũtiũĩkaine nĩ arĩmi aigana mangĩkorwo maragũrire bataraitha ĩno ya mathaara, o rĩrĩ thirikari yandĩkithirie arĩmi guothe bũrũri-inĩ na mũrĩmi aragĩraga bataraitha thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũmũũria agĩre mũrigo wake. NCPB was acting just like any other shopkeeper, where a farmer would just get in and buy and go. So the total number of bags that were sold under that agency within the NCPB fertilizer program, under NCPB outlets, is a chairman that may not exceed around 70,143, because that is the figures that NCPB has. But in terms of telling you how many farmers really were able to get this soil conditioner from SBL Innovate is not possible. Hĩndĩ ĩyo Minista Linturi oigĩte gũtirĩ na mũbango o wothe wa kũng'ethanĩra na marũrũ marĩa mangĩkorwo macũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro, akiuga thirikari ndĩranyagia bataraitha mũthemba wa DAP ĩrĩa yũĩkaine na kuongerera ũrũrũ wa tĩri. There is no mechanism that is being or that is in place to cure or to deal with the effects of the alleged or the imagined fake fertilizer people are talking about. Minista Linturi oigĩte makũnia 3,000 ma bataraitha ya mathaara ya kambuni ya SBL Innovate nĩmo matigarĩte thito-inĩ cia NCPB rĩrĩa gwakũrĩkanire ndĩakinyanĩirie ikĩro cia gwĩtwo bataraitha. Linturi ongereire bilioni 1.2 nĩcio irĩhĩtwo makĩria ma kambuni 10 iria irenderia thirikari bataraitha ya raithi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.